nyororo icio ndangĩcithondeka rĩ, nĩndonete ũrĩa gwathiĩte gũkũ harĩ harĩa ĩ endete kũrũnda mũndũ haha agũithĩtio na matũire nayo haha nĩamũgũthire tondũ niĩ ndarĩ haha ngĩguthũka ngĩmĩta no nĩ yatuĩte nyororo yatũraga hau ĩrĩa preca kanari preca kanari ĩ harĩa gwetera ndũ ndĩaragiaaragiaicirona witi yayo rĩu ndĩngĩmenekia nĩ ciendire kũgera ngero ha ndingĩenda yarĩ njohe.